twana my brother na ni ndaikaraga gwake ndi munini nini na my brother ari ni andu aria mangirwo ni ari na toindo twake no ndaiguaga maitu akinegena tondu aroka mucii thutha wa mieri 5 3 4 agoka na mugate umwe nginya maitu akoria atiriri ng'ania ndigo kimugata ritho tondu no ukone ukimwe ng'ania no mugate wothe ungiuka naguo icio ngakira na ngameria no muthenya umwe niguo ndamenyire mundu uyu enjire ria tari njega ena indo ni ari na ngari yari KUZ yari njega muno Peugeot agicoka ikaranga ari accountant munene muno aikaranga hanini akigura pickup jeru ni Datsun iria cietagwo Datsun iria ciari Datsun tiga cia riu pickup yari thaka muno yari njega muno na kimendikithia ritwa na haha thutha pickup gaka kahinguragwo kana thutha na kiandikithia na ndemwa ndune. I can still remember today. Na gioka gutuonia ni guka mucii nayo mandirikanaga kana kindu akuite no riu baba ri tondu no mundurume nake ona ngari njega ri agikena kimithiururuka akinya na ha thutha ri ngiona rugama ona ni ndiathomete kiria athomaga na ningena guthoma na ni oririe my brother atiriri Mwangi sorry because it was so real. That question was tough. Amuririe Mwangi ati wandika ngari atia my brother iketia muko niguo ndironia ndimiandike ni uria yandikitwo yandikitwo Mwana Mwireri na riria papa athomire ni ndonire acenjia githithi na akimuria kiuria akimuria Mwangi niwe werera yehe no guo ndiroria nyandike kirimo kiu handwa na kihere na kimenye uguo ti wega ri we tondu akiri na indo ri na baba akiuga haya kirere no ni tondu nyonete maisha ma my brother mothe nginya riria etirwo ri my brother etirwo atari kindu nothing na nĩ ciugo icio rimwe ukuigua cikwario na baba ndakiuma na ũru no nĩ kuria atiriri no